Bũrũri wa Japan ũrĩa ũĩkaine na ũthondeki wa ngari na macini ingĩ rĩu nĩ wanĩrĩire ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 ũkiuga ũrĩ hatĩka-inĩ. Prime Minister wa bũrũri ũcio Shinzo Abe oigĩte taũni ithathatũ kana mĩciĩ ĩrĩa mĩnene ta Tokyo na Oslo nĩkuo mũrimũ wa COVID-19 wĩhĩrĩirie na kuoya ikinya rĩa watho wa lockdown rĩkwamba kũhũthĩka na njĩra ya atongoria a bũrũri ũyũ kumĩra na kũhinyĩrĩria mũingĩ gũikara mũciĩ magĩtiga o nduka cia irio tu. Andũ makinyĩte 1,000 nĩo mena mũrimũ wa COVID-19 bũrũri ũyũ, 85 nĩo makuĩte, andũ anini makĩrĩkana nĩo aingĩ harĩ riboti cia andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ. O bũrũri-inĩ ũyũ University wa Tokyo arutwo maigĩrĩirwo thũmbĩ na njĩra ya mũtambo wa robot ũrĩa ũnyitithanĩtio na thimũ ya mũrutwo mũciĩ. 今こうしてプライベートな空間にいながら実際こういう公の場でありがたく少々 Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson ũrĩa wanyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ ciumia igĩrĩ hĩtũku rĩu arĩ wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Hau kabere Johnson ararĩ mũhari-inĩ wa mbere wa andũ arĩa marahinyagĩrĩria mũingĩ gwĩthemana na mũrimũ ũyũ kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ithurano cia ciama cia ũteti nĩ ciambĩte kũrũgamio bũrũri-inĩ wa Amerika kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa riboti cia mũrimũ wa COVID-19. Ithurano ici irarĩ itabanio mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Mũciĩ mũnene wa New York nĩguo ũgũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Amerika ĩna riboti cia andũ 307,000 cia andũ arĩa mena COVID-19, 19,000 nĩ mahonete, no 10,000 magakua. Bũrũri wa China mũciĩ wa Wuhan kũrĩa nĩkuo kĩhumo kĩa mũrimũ wa COVID-19, mĩhang'o ya maũndũ nĩ yambĩtie gũcokereria o kahora thutha wa riboti cia arĩa mena mũrimũ ũyũ gũthiĩ cikũrũkĩte. Mabũrũri makinyĩte 209 nĩmo mahutĩtio nĩ COVID-19 na andũ 1,349 nĩo mena mũrimũ ũyũ thĩ ng'ima, nao andũ 78,000 makahona. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.